ndakugeithia na ngeithi cia mwathani wi mwega na ngai akumio karibu muno muthenya wa muthe jetagwo Maina wa Nyambura karibu sana ririkana go subscribe hau thi akora ikeno gicira muratumire subscribe muthe ndirenda kurora kana kurora ibuku ria kiambiriria na nitukuthi turorete okuma kiambiriria guthi uguo nokore ndikurora kiambiriria mwe kuma riria ngai ombire thi na iguru ndikurora uhoro wa Adamu na Hawa ndikurora uhoro wa Nuhu ndikurora uhoro wa irikaniro iria ciarikanirwo kana magongona marĩa marutirwo nĩ Kaini na Habili ndĩrenda kwanjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Iburahĩmu mũno ta ũrĩa tũĩ kĩambĩrĩria kĩa ũkristiano na harĩa ũkristiano wanjirie mũno nĩ thutha wa thĩ gũkorwo nĩ yaninirwo nĩ ũndũ wa wĩhia tũgĩkĩona nĩ yatuĩkire ya kũninwo nĩ Ngai na maĩ na mĩiyũro ya maĩ na mũndũ ũrĩa watuĩkire wa kũhonoka nĩ Nuhu tũguo naho ndĩrenda tũrore kĩambĩrĩria kĩa Iburahĩmu kĩanjirie ha kana Iburahĩmu etĩirwo ha kana Iburahĩmu umĩte na kũ kana arĩ wa njiarwa irĩkũ nĩguo akinye gũtuĩka atĩ nĩetwo nĩ Ngai na nĩwe watuĩka ithe wa rũrĩrĩ na nĩwe watuĩka ithe wa mabũrũri na nĩwe watuĩka njiarwa ciake njiarwa na njiarwa nĩcio cikũihũria thĩ kumana na mĩthirĩmo ya Iburahĩmu ta ũrĩa ũngĩrora screen-inĩ yakwa nĩ ũkuona atĩ aumĩte thĩinĩ wa njiarwa cia Nuhu na Adamu nĩwe wakĩrĩ ancestor yake kumana na kĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa arĩ waũmbirwo arĩ wa mbere tũkĩrore hihi thĩinĩ wa bamĩrĩ yake rĩ aumanĩte nakũ okĩte atĩa kana mũtaratara wa bamĩrĩ yake wahanaga atĩa ta ũrĩa tũĩ kuma kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake na nĩguo ombire Adamu na akĩũmba Hawa makĩrathimwo na ciana na magĩtuĩka gũkĩgĩa na njiarwa o ta ũrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ithano kuma hau ĩmwe nginya mũhari wa 32 nĩ ũkuona Adamu ũrĩa agĩire na ciana akĩgĩa na mwana wa mbere Abel kana wa mbere Kaini na Abel na nĩtũkĩũĩ ũrĩa gwagĩthire nginya gagĩkinya handũ harĩa hagĩkinyire atĩ Kaini nĩ oragire Habili na Kaini nĩ agĩtuĩkire wa gũthiĩ na akĩhikania ta ũrĩa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩyo yugĩte na thĩinĩ wa njiarwa cia Kaini mũndũ wa mũico ũrĩa wonekaga etagwo Lameki na nĩwe waciarire mũndũ wĩtagwo Nuhu na thutha wa Nuhu gũciarwo nake Nuhu nĩ agĩire na arũme atatũ kana imwana ithatũ nĩcio Shemu, Hamu na Jafethi na rĩrĩa agĩire na imwana ici ithatũ Shemu, Hamu na Jafethi nĩguo akinyire handũ thĩ ĩkĩihũrwo nĩ mehia no ĩndĩ tũrĩa kĩambĩrĩria kiugĩte Nuhu nĩ akenirie Ngai nĩ tondũ arĩ mwĩhokeku arĩ mwĩnyihia na ndetukanĩtie ndethahĩtie toguo ũndũ ũcio no atũmire Ngai agĩkenio nĩ Nuhu toguo Ngai nĩ amwĩrire nĩ akũnina thĩ na mũiyũro no atananina thĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ gũthoma rũgano rũu wothe wega wũigue atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6:18 nginya 20 nĩ kũigua Ngai nĩ ahonokirie Nuhu hamwe na ciana ciake nĩcio Shemu, Hamu na Jafethi hamwe na atumia ao nĩo maingĩrire thĩinĩ wa thabina so na thutha wa thabina ũgĩciobwo ndĩrenda mũno mũno kũrora ndikũrora ũhoro wa thabina kana ũrĩa yakirwo kana ũrĩa Ngai amũtarĩirie ake ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩu gĩothe nĩ ũkũmenya no rĩu tũrore Shemu, Hamu na Jafethi ũngĩtua kũthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria aya nĩo andũ arĩa maihũrire thĩ yothe ũngĩririkana ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 11 nĩ ũkũigua andũ arĩa maumĩte werũ-inĩ no nĩ tondũ wa kwaria rũthiomi rũmwe na gũkorwo marĩa rũruka rũmwe na marĩa mwe nĩ makinyire handũ na makiuga make rũthingo rũnene Arami nĩguo makinyĩre Jehova no ngĩrora kana ũngĩcũthĩrĩre wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩatũmĩte andũ aya meke rũthiringo rũnene ũguo nĩ metigagĩra hihi Ngai ndakae gwĩciria rĩngĩ no anine thĩ na mũiyũro toguo nĩ magĩakaga mũthiringo ũcio nĩguo magĩkinya handũ atĩ kũngĩgakinya handũ no kũgĩe na mũihũro hĩndĩ ĩngĩ matingĩtuĩka kũhobanĩrio nĩ maĩ kana nĩ mũnino ũcio no ĩndĩ matuĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai agĩte na Nuhu thutha wa kuona mwanangĩko ũrĩa watuĩkire wa kũgĩa toguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 10 nginya kuma mũhari wa 2 nginya wa 5 nĩ ũkuona njiarwa cia Jafethi wathoma kĩambĩrĩria 10 kuma hau 6 nginya 20 nĩ ũkuona njiarwa cia Hamu no tuoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 10
kuti hau tu duanu ginya nata tu ni ku iwa nasi aja rasi asemu na neho jia haha neho ifrahim wokire kumana na nuhu age asemu haha neho jia rasi a ifrahim wotisi wokire tu gidi tino iku minemwe ni ukuonate katakatika jorosio dhashia shi mwondo wa mwishore wone kaga eta kwa tera na tera anwe wali ite wa ifurahimu tonwe wali nashia nana kanare naru meithatu are naru meithatu ni umetawa Abraham kwa hindari u Abraham umenya Abrahamu Abrahamu etu u ifurahimu uwa wose jore toku mana na Abraham lere ya gai onire witukio wake kana lere ya amu itire na kiona ni etikira witukio wake toku mare ifurahimu Arani na Nahoru cio nio mari atatu toguo ungirora wega kuma na haria Adamu hagioka Kaini hagioka Nuhu hagioka Lameki hagioka Nuhu Shemu tugakora riu Iburahimu toguo haria niho turona kiambiriria kana haria Iburahimu aumite ni kumana na njiaro cia Nuhu toguo ni njiaro cietikirikite toguo kumana na uria kiambiriria tui ati Nuhu ni mundu wetikirikite ni mundu utethahitie ni mundu wakenagia Ngai ni kuonania onake Iburahimu aumire muthirimu-ini kana njiaro-ini cia andu aria metikirikite muno maitho-ini ma Jehova na toguo kwariria njiaro theru njiaro cietikirikite muno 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 so ketukirore thiini wa kiambiriria ikumi na igiri na kiibirania Iburahimu ni kuga atia ni ithe wa andu aingi kana ithe wa multiplication wa andu aingi wa njiarwa nyingi ungithoma thiini wa kiambiriria ikumi na mugwanja hau kamuhari ga gatano so ithe niwe wari Tera nake mutumia wake etagwo Sarai otu uria tui nerirwo netirwo ni Ngai akiraume bururi wake athi bururi wa ugeni na nitugukirora thutha ucio tukione bururi uyu etirwo akirwo aume athie kuri uyu ri wakiri uriku kumana na kirikaniro gukora andu aingi matiui bururi uria aumire umuthi uyu ungio ni bururi wa Iburahimu wariuriku na ungihota gutarĩria wari uriku but Yeah.